Irorete kwihada wega thaithatũ cia hwaini no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithuĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ twĩgũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda na makĩria kuona atĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya kuona President William Ruto ni akorirwo agĩkinya kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri na kũrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩrutĩra a Kenya no hamwe na marĩa atanyĩte gũkorwo akĩmarutĩra. Na ĩno no imwe ya riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũmũthĩ tũrĩ na riboti ingĩ nyingĩ. Na ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwainĩ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Tracy Wairimũ. No mbere ya twambĩrĩirie mohoro maitũ na njĩra ndikandikĩru twambe twamũkĩre matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaithatũ. We will be unrelenting, and until it is done, it is not done. President kuga thirikari ndĩkũgũa gwa wĩrutanĩri-inĩ wayo wa kũgitĩra a Kenya. 56,750 new teachers have been employed. President kwĩrahĩra umithio honge-inĩ cia gĩthomo, manyũmba na ũgima wa mwĩrĩ. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production. President ahoete a Kenya wetereri rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Kanjũ ya magavana kũgathĩrĩria itua rĩa Senate rĩa kũhonokia gavana Kawĩra Mwangaza. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaithatũ. No mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge ndarĩ na ithuĩ atinda bunge-inĩ ya bũrũri. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto augĩte thirikari ndĩkũhe mweke aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo macokererie wĩkinaĩ, akiuga kũrĩ na mageria ma gũcokia mũtugo ũcio thutha wa thirikari kũhukia kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mwena ũcio. President ũrĩa ũkinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩraunĩra maitho wĩkinaĩ wa itoi matũũra-inĩ ma kaunti ya Lamu, augĩte Kenya ĩharĩrĩirie gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Haron Njoroge wa Maina no aratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akiarĩria bũrũri kũhetũkĩra ndũmĩrĩri yake ya o mwaka gĩikaro-inĩ kĩa bunge, President William Ruto augĩte wĩkinaĩ wa itoi na aici a mahiũ nĩ ũgwati ũrathiĩ na mbere gũkũrĩra bũrũri maitho. We all know that insecurity disrupts lives and destroys livelihoods. Our country has lost too many people to this menace. Many children have been orphaned and missed school, and many families have been displaced because of lawless men taking up illegal arms and waging war against communities. Mũtongoria wa bũrũri augĩte kinaĩ a ũici wa mahiũ nĩ manjĩrĩirie kwĩyũmba rĩngĩ Rift Valley ya rũgongo, kũrĩa makoretwo monetio kanyoni wa ng'ethe nĩ thirikari kũhetũkĩra birigiceni ya mĩeri 8, akiuga matikũheo kamweke ga kwĩyũmba rĩngĩ. The government exists to ensure that those who challenge our sovereignty, territorial integrity, national security, and the safety of the people of Kenya are expeditiously countered and rendered harmless. We have been systematic, focused, thorough, unrelenting, and totally committed to removing for good all threats to lives and livelihoods of Kenyans. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this House that we will be unrelenting, and until it is done, it is not done. Na nĩguo kuongerera mũigana wa maabitha a ũgitĩri na ũrangĩri bũrũri-inĩ, President athĩte honge cia mbirarũ na cia borithi ciatua kuoya makurutu ikoya ayuthi a NYS marĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa borithi kana mbirarũ. Consequently, we are doubling enrollment to 40,000 yearly in the National Youth Service and have made it absolutely mandatory that every village, center, town, and city in Kenya is properly represented
in the recruitment. Oho ni agathiririe wirutaniria wa mbiraru cia Kenya gucokia thayo bururi-ini wa Congo na kuhurana na Al-Shabaab, akiuga riu Kenya irenda gucokia thayo bururi-ini wa Sudan. Our economy is firmly interconnected with regional, continental, and global economic systems. Our security and stability is likewise integrated with those of our neighbors. Kenya has a fundamental, essential, legitimate, and clear interest in conducting robust diplomacy in form of bilateral and multilateral engagements. Thayo niguo gitugi kiria kinene kia bururi na riu a Kenya thutha wa ndumiriri eno ya president metereire makinya maria thirikari igutacokia kunyitanyitia gitugi giki na gutigirira ati mundu agithie na mbere na mihango yake ya o muthenya ari na thayo uria afatie niguo ahote gukuria bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku cikaro-ini cia bunge njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thenge muno Harun Njoroge ni ripoti ona riu tugithi na mbere. President William Ruto ni agathiririe makinya maria thirikari yake iyukitie honge-ini cia waki wa manyumba, githomo o hamwe na ugima wa mwiri. President augite a Kenya 50,000 aria matarari na mawira ni magunikite ni mibango ya waki iria irathi na mbere. Riri arutani eru 56,000 mandikitwo no mandagitari eru 20,000 makaheo mawira. President oho augite umithio wa afitha 100,000 aurigiti aria marathiuruka matura-ini matiganite no kuonekana kuona mwatikano wa arwaru a mirimu minini ni uthirite mathibitari-ini toria Mwangi wa Maina aratariria. Atane kinya cikaro-ini cia bunge kwariria bururi, President William Ruto ahiukire ginya itura-ini ria wataalam gicigo-ini kia bunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kuria aruguriria waki wa nyumba cia thirikari mweri-ini wa gatatu kwionera uria mihango iratwarithio na mbere. President akinyire ateregereirwo kuria aranirie na Kenya aria mahetwo wira wa waki makiria aria mari ruhonge-ini rwa Jua Kali na akinya cikaro-ini cia bunge. President augite waki wa manyumba ni guteithiriria kunyihia githagathago kia unyihu wa manyumba makiria matauni-ini. Nyumba 46,000 nicio irakwa ihinda-ini riri na 40,000 ikirie kurugurio. Nyumba makiria ya 700,000 iri mutaratara-ini. Riri ya Kenya 50,000 aria matarari na mawira monete mawira mibango-ini itiganite ya waki iria iratwarithio na mbere. And I also met the Jua Kali cluster for Ruiru, and they have been given a contract of 140 million to be able to supply doors and windows. President augite uria nyumba irathie na mbere na gwakwo no gwa Kenya aingi meguthie na mbere na kuona mieke ya mawira. I spoke to Moses today at the site in Ruiru, an electrician, and he told me out of the 1,700 workers in the site today, he was in charge of 114 electricians who are engaged in that site. Shege githomo, President oigite ni ateire makinya maria makinyukitio ruhonge-ini ruru niguo kugacirithia rucio rwa bururi. President ni akenereire mendekithia ma kamiti ya mwanya megie githomo maria maraheanire mwerekera wa mutaratara wa CBC hamwe na kigeranio gia KIPSEA kiria kirihuthikaga guthurima uhoti wa murutwo agithie gikiro-ini kiu kingi. Oho President oigite arutani 56,000 ni mandikitwo wira na arutani 8,200 a muthingi magathomithio weru niguo maithiranie mutaratara wa githomo gia CBC. Oigite mogaruruku ma woyani college-ini cia arutani ni mambiriirie kugia na umithio kuria namba ya arutwo aria maraingira college-ini ici yongererekete na 20,000. I was privileged to be in Kwale last week to open the Kwale Teacher Training College, which had only less than 100 students a few months ago. And when I went there, the principal told me that the numbers have increased 4 times. Ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, President oigite madagitari 20,000 ni mandikitwo wira
ngiri 8 makeroherio kandarathi ciao nao 3,400 akwiruta makaheo wira. President ni akenereire mawatho mana maria marahetokirio ni bunge makuramata ugima wa mwiri, akiuga maabitha 100,000 a urigiti aria marariunga maturaini ni makoretwo na uguni munene hari kuramata ugima wa mwiri wa muingi riri mari miciini yao. Mr. Obembi Ogutu of Homa Bay told me that the program now makes primary health care a paperless engagement, saying it had started to reduce queues in hospitals. President oigite kiroto gia gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri kuri ya Kenya othe riu ni hindi gigukinyanira. Girivotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Honorable members, you know how much Thegi Mwangi wa Maina tugithi na mbere President William Ruto augite makinya maria thirikari yoete makuriukia utonga wa bururi ihinda-ini riri mari no ruru no ni magiriru na mafata hari kuruta bururi rima-ini riria uri wa murigo wa mathiri. Ndumiriri-ini iria arutite bunge-ini athiete na mbere kwe a Kenya mwihoko wa mundu kwagira, akiuga ni ahotete kurimira uiguano na honge cia mabururi iria iheanaga na igetikira kunyitira kioneki gia thirikari yake. Wangui wa Mwangi ni ina ripoti ino makiria. Akiareria bururi kuhitukira bunge rita ria mbere kuma oya wathani, President William Ruto ni yoete mweke uyu gutetera makinya maritu maria thirikari yake yoete niguo kuhota kuhanda utonga wa bururi. we've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating. Nyarutete mwihoko wa maundu kwambiriria kwagira, akiuga gugikinya muthia wa mwaka uyu bururi ni ukota kuriha ciringi bilioni 500 cia thiri wa Eurobond. In December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners. Adite na mbere kuga ati thirikari ni iremeire uiguano na honge cia mabururi iria iheanaga mbeca ta IMF na bengi ya ukuria wa Afrika na igetikira kunyitirira bururi wikure mathire-ini. Multilateral development banks and other agencies which have rallied to pull our country back from the brink of debt distress and set us today firmly on the path towards sustainable economic growth. Uhoro-ini wa gukiria wonjoria bururi-ini augite gukinyanirio gwa kigina kia ngombo kia Hustler ni kurehete umithio munene nginyagia riu ikihota gukombiria mbeca itanyihaire bilioni 36. By the end of last month, the fund had disbursed Kenya shillings 36.6 billion and in savings 2.3 billion and with 7.5 million repeat borrowers whose overall repayment rate is at 73%. No agathiriria mubango wa thirikari yake wa kugacirithia uhoro wa Kenya kuiga muthitho ni undu wa matuko ma thutha-ini, akiuga kigina kia NSSF ni gikurite na njira nene kuma kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Until recently, the rate of Kenya's public pension saving stood at 1.4 billion shillings a month, which is the lowest in our region at only 12.5% of our GDP. As a result of our initial interventions, the savings situation in Kenya is changing for the better. Contributions, honorable members, to the National Security Fund have grown from 1.4 billion shillings in January to 6.5 billion shillings every month. Kiraniro giake kuria Kenya ni ati ni agutigirira ni ahuhiriria utonga wa bururi nginyagia ucoke haria wagiriire niguo gutigirira Kenya othe ni maikarite wega. Giribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Thegio wagoi wa mwagine ripoti ona rutoke mureka cia thogora wa muturire. President William Ruto augite thirikari yake ndiratiganiria mubango wayo wa kwarahura utonga wa bururi na kuhuthiria Akenya thogora wa iguru wa muturire kuhitukira urimi. Oho augite thutha wa thirikari kuheana bataraitha nyihie thogora mutu nugwite kuma ciringi 250 nginyagia gatagati ga ciringi 145 na 175. Ongereire ati ica ikuhe Akenya ni makuigwa mogarũrũku ma mubango wa thirikari wa kwarahura miturire ya Akenya toria Njega wa Wambui aratariria. Mitaratara iria thirikari ya Kenya Kwanza yambikite niguo kuhuthiria Akenya muturire ni umwe wa maria President William Ruto ambiriirie na mokiheana ndumiriri yake kuri bururi kugerera bunge, na haha ambiriirie na kugathiriria itua ria thirikari ria kwenderia arimi bataraitha nyihie thogora, akiuga nikio thogora wa mutu uthiite thi. A 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Augete thogora wa irio waikuruka bururi-ini, Akenya ni marihotaga gwitigiria mbeca muhuko, neo ni njira imwe iria thirikari yoete kwarahura utonga wa bururi undu umwe na onjoria nini, akiuga tariu arimi ni mambiriirie kuraha mawega ma mutaratara uyu. Yesterday, I spoke to several farmers in different parts of the country. Ms. Alice Nato, a single mother in a place called Milo in Bungoma, told me that the 2,500 fertilizer had doubled the yield in her farm. But it was Mr. Samuel Chacha of Kuria who graphically painted the picture of transformation the fertilizer subsidy has done in his farm with a phrase that struck my mind. He simply told me, Mr. President, shamba yangu ina meta. Augite thirikari ni irerahira mitaratara iria yambikite kwarahura thoko ya iria bururi-ini, na ica ikuhi arimi othe maririhagwo kuringana na gikiro kiria ng'ombe ciao iraruta, kuga ati o uria gikiro kia iguru noguo murimi aririhagwo mbeca nyingi. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Soon, farmers will be paid based on milk quality, boosting incomes, and they can also enjoy global market access. Oreti a Kenya ona thengia wa gukorwo kwina morito maria mokanite na mwerekero uria thirikari yoete, matigakue ngoro ni gukwagira amu thirikari irambite guthinga mahoro maria mangirahorokirie bururi irima-ini ria murigo wa mathire. Ngeribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wambui. Thegio Njega wa Wambui. Tugethi na mbere ndumiriri ya President William Ruto bunge-ini iyukitio na mawoni ngurani atongoria makiuga mari na kirigiriro ati ciiraniro iria atahotete gukinyaniria ni agukorwo agika uguo. Kugacirithia ruhonge rwa urimi wa kahua na wandikani wa maabitha a borithi ni gatagati-ini ka maundu maria atongoria magathiririe kuma ndumiriri-ini ya President. Masiwadia wa Muriithi niwe uhaririirie ripoti ino. Thutha wa ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi kugerera giikaro kia bunge cieri, atongoria marutite mawoni ngurani makiuga gicunji kinene kia ndumiriri iyo ni gia kube a Kenya mwiboko. We ku accept na ku appreciate cost of living bado irio iguru ndira Kenya haria we agende korweri, na koguo ni kuonania ati president ucio ni ara ena touch na what is happening on the ground. Yakenio ni ndumiriri ya munene wa bururi to ni ndumiriri na kirigiriro na ni ndumiriri ironia andu a Kenya ati munene kuri wira araruta magikathiriria mieke ya mawira kuri andu ethe. Atongoria ya mugite waki wa nyumba cia thogora wa thi nirio ikinya ria mbere riria bururi ukinyukitie kuonania ni uraburana no kia. He undu mwe ndakuwa no ritu uhoro wa gwethera anake aitu na airetu aitu mawira nitwe guku tutire turahota ku generate mawira ma kuigana
nĩ turerwo ati low cost housing ciakwo nĩ tukuhota kuona mawira no tondu itigũkorwo igiakwo mirere ri igwakwo kwa kahinda ri anake aria twina a miaka 20 nginya 30 ri mekwenda mawira ma kahinda kiraihu. Munene wa burudi ni ugo horo wa universal health coverage no horo wa community health workers aria makoretwo kana aria marikoragwo makirora ugima wa mwiri o mundu micigana rimwe. Ona gukiri uguo kugacirithio kwa urimi wa kabua na ugai wa kigina kia thirikari kuringana na wingi wa andu ni utugiritio. Kuna cherry fund yumite ni undu wa kabua na acoka ekirondo cio binya na kuga ati transformation kana maundu rama ikani undu wa kabua ukiririkana gande na mbiro iria roka second reading thini wa Senate muthenya wa Tuesday ati ne megukorwo ikirika na ni makorwo mageteithika ni undu wayo. Ihwere kwani ati uhoro wa bipartisan matikari ono ni ukiro uhoro wa ciringi imwe na mundu umwe na kuremwe one man one vote one shilling kauni kaundu afata muno. Ona gutweka ni kuri maundu president atagwetete ndumiriri-ini yake amwe aria mamuthikiriirie mugite mari na mwiboko ati thirikari ni kumabingia no kuri na andura metagwo doubting Thomases yani matiretikia ati munene wa bururi kuringana na tuthithania no ahote kuruta wira ucio na uriki no nyende kumera no ihinda na ihinda rigithira ritari inene maundu maria William Samoei Ruto areranira mena rigatho wa Gachagua ni megukinyanira na mangithi na mbere ugo na tuthikiriria no nginya tungigieterera maundu twera no nginya tungieterera maundu mekuthi na mbere makiagagira. President abianite ndumiriri eno akiuga makinya maria bururi uroye ibinda-ini riri ni mo makabuthika kugacirithia rucio rwa Akenya. Ndumiriri ya president kirege ikaro giake kia mbere kwariria bunge atongoria matiganite ni maiyukitie ndumiriri eno makiuga ni metikitie ati maria matakinyanirio rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ni mekuthie na mbere na gukinyanirio. Ngeribotera Inooro TV desikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Muriithi. Thegio Mase wadia ni ripoti ona riu tugitigana na icio cia ndumiriri ya president tumurike kigomano kia magavana kaunti-ini ya Narok kuria kanjo ya magavana ni yuritie bunge ya bururi kwitukia watho uria utwaritwo bunge-ini iyo wa mutaratara uria ubatie kurumirirwo mbere ya gavana o wothe ahaguritwo maugite watho uria wiku ihinda-ini riri urahekanya uteti gukorwo ukihuthika na macungiriro ni muingi kumwo kanya ga kuheo motungata maria magirire. Wambui wa Macharia niwe wina ripoti no makiria. Magavana makiambiriria kigomano kiao gia thikũ igĩrĩ nirio bunge ya Senate rathiaga na mbere na guthikiriria ona gutuithania cira wa kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Makigathiriria itua ria Senate ria kuhonokia Kawira magavana maugite ni ihinda nayo bunge ya bururi ithurime watho uria utwaritwo bunge-ini iyo ukonie mutaratara uria ubatie kurumirirwo niguo kuhagura mutongoria kuma wabici-ini ya muingi. So we are appealing to the Senate and to the National Assembly to finalize with those bills so that it is very clear on the procedure and that which constitutes violations that warrant for removal from office for a governor. Governor Kawira was impeached even before she set the structures of her government. So what is it that a governor would have committed before she has actually even formed a cabinet for her to be impeached? You know, we shouldn't be impeaching each other because we don't like each other or because we had a rough battle in the elections. And this is why it's important to set an objective criteria. Oho no maririirie ciĩgiĩ thogora wa muturire kuria maugite thirikari cia kaunti na thirikari nene ni ibatie kunanira njung'wa na kumenya uria makuhonokia a Kenya aria mahatiriirio ni kwambatira gwa thogora wa indo. Undu uyu marauga no uhutitie ukinyaniria wa motungata kuri muingi. We'll work together with national government to try and see what it is that we need to do because the question of the cost of living for ordinary Kenyans is a question for all of us. Come to our attention that the Social Health Insurance Act will favor the private sector facilities at the expense of the public institutions. We therefore appeal that these issues are corrected forthwith with the regulations that are currently being developed. Kigomano giki gitafaneirio kaunti-ini ya Narok guthurima mihango ya ukuria wa matura mwaka-ini umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyukia wathani. Ngeribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Thegio Wambui wa Macharia na riu tukirora kaunti-ini ya Kiambu honge cia thirikari iria inyabaraga miako na kuhitukia micoro ya nyumba ni irathuthuria gitumi kia nyumba ya gorofa 5 kuinama itura-ini ria Migumo-ini Kabete. Nyumba ino ya gorofa 5 irari hakuhi kurika no ya momoka na gorofa 2 cia komanira Toria Charles Gikuga Kariuki aratariria. Mururumo wa nyumba ino ya gorofa 5 ikiinama niguo ukiririe muingi wa itura ria Migumo-ini Kabete mari na guoya wa kuhofanirio mutino-ini uyu. Ire kiru thaa 10:30 he githingithia giukire na githingithia giathira thutha wa ndagika 5 ri niguo tuiguire mururumo kugurumuka riu ndona nyumba yakwa iyurite rukungu riria tumire kurora ri niguo tuonire nyumba ni kwererekerereka yacoka ya momoka. Kuringana na uria mariganitie mambire kuigua thi ya inaina na gucoka kuma akorerera ni nyumba ino iria irari hakuhi kurikirira einamite guku gorofa 2 ciayo iria irari parking ya ngari ikihorokera na thi na irari ya gorofa 5 no ndirakina mundu thiinie gorofa 2 nicio cihobokire. Nyumba ino ni ndirarikitie gwakwo na nirarikitie gwikwa finishing toguo murakiona haria na tigano mundu uria turaikara kuwa kuroraga uti mundu ngaraikaraga ku. Honge cia thirikari iria inyabaraga miako na ofitha aria mathurimaga miako kuma kaunti ya Kiambu ni mekinyitie matigari-ini ma nyumba ino magika uthuthuria niguo gutambura gitumi kia nyumba ino koinama. Turona tukirora tukuonaga tari pila icio nicio irari very weak itraina suma strong uria ciagiriire kukuringana na uria andu maikuonaga na kuringana na nawe warora no guo kuona. Honge ici ni ciirigirirwo kuruta ndumiriri wona marikia uthuthuria na maheane mwerekera kuona nyumba ino iri ugwati-ini wa kugwira nyumba iria iriganitie no gutiri mundu ugurarite hindi ya mutino uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Migumo-ini Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Charles Gikuga ni ripoti yo no ihinda ri mwiroreri tukwamba kuumuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokereria na mangi maingi ari hamwe na ng'ano cia nduthi na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi turarora maria tũngĩthoma ta bũrũri kuma ũkuui-inĩ wa nduthi bũrũri-inĩ wa Rwanda. Dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na view sasa. You could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa ya. Kujipanga na view sasa hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Lele Katab David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nisikia nguvu imeisha, kapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen TV. Hapo nikaanza tu kucheza mpaka sasa nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro ma Inooro thaa 3 tugithi na mbere igoti nene nirugamitie kurutithio wira kwa marihi meru moheani wa motungata ma uraia wa Kenya ifade o hamwe na passport maria macabithitio ni Minister Ogiteri Kithure Kindiki gatheti-ini ya thirikari. Marihi ma meru mendekithitie a Kenya marihage ciringi 1,000 niguo kuoya gibande na ciringi 2,000 niguo kwandikithia gibande kiurite kiria hau kabere kirarihagirwo ciringi 100. Marihi ma passport cia gucera nja wa bururi mongereirwo na hakue maita meri riri uheani wa kandi cia guciarwo wongereirwo na ciringi 150. Mwangi wa Maine na riboti ino. Ihenya-inĩ rĩa thirikari rĩa kũibaibia mũigana wa magoti marĩa maronganio, Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki oigĩte nĩ ahetwo rũtha nĩ Minister wa Kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u gwĩtĩkĩria rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ uheani wa ibande na passporti kuongerera thogora wa motungata matiganĩte. Kuoya kandi ya guciarwo kana birth certificate a Kenya marĩrĩhagio ciringi 200 kuma ciringi 50, rĩrĩ wandĩkithia wa ikuũ ũrĩrĩhagio ciringi 200 kuma ciringi 50. Akenya marĩrĩhaga ciringi 500 nĩ ũndũ wa gũcererwo kwandĩkithia gĩkuũ, motungata marĩa maraheanagwo na ciringi 150.
na gucenjia maundu matiganite kadi-ini ya guciarwo ta maritwa kana mwaka wa guciarwo. Akenya marirehaga ciringi 1,000 kuma ciringi 130. Uheani wa kibandi kieru kiria kiraheanagwo gutari marihi. Akenya marirehaga ciringi 1,000 na kuoya kibandi kiurite kana kurutithia. Akenya marirehaga ciringi 2,000 motungata maria maraheanagwo na ciringi 100. Namo marihi ma uheani wa passport cia kuhotithia Kenya gucera nja ya bururi mongereirwo na hakuhe maita meri, kuria passport ya page 34 irirehagio ciringi 7,500 kuma ciringi 4,500. Passport ya page 50 yongereirwo na ciringi 3,500 kuma ciringi 3,000. Nayo passport ya page 66 irirehagio ciringi 12,500 kuma ciringi 7,500. Niguo kwayo passport yurite Akenya marirehaga ciringi 20,000 kuma ciringi 12,000. Riri gucenjia passport itarukite Akenya marirehaga ciringi 20,000 kuma ciringi 10,000. Kwamukira passport ya imwe kwa imwe Akenya matirarihagio hau kabere, indi riu marirehaga ciringi 30,000. Na niguo kwamukira visa ya thabari imwe Akenya marirehaga $100 cia Amerika. Riri visa ya thabari nyingi riheanagwo na $500 cia Amerika kuma $100. Ihinda-ini riri $1 ya Amerika irendio na ciringi 100 cia Kenya. Nake Mukenya wateanirie uraia wake na niarenda gucokerio arirehaga ciringi 50,000 kuma ciringi 5,000. Na wa Kenya aria marenda kwigwatira uraia wa mabũrũri meri marirehaga ciringi 10,000. Utungata uria hau kabere uraheanagwo gutari marihi. Akenya aria marenda guteaniria uraia wao marirehaga ciringi 50,000. Utungata uria hau kabere urarihagio ciringi 20,000. Na wa Kenya aria mahikanitie kana makahika nja ya bũrũri na ni marenda endwa ao maheo uraia wa Kenya marirehaga ciringi 100,000 kuma ciringi 30,000 iria irarihagio hau kabere. Nake mundu wari muraia wa Kenya indi ni arenda kuheo marua ma guikara guku bũrũri-ini arirehaga ciringi 100,000 kuma ciringi 50,000. Ciana iria iciareirwo nja ya bũrũri ni raia a Kenya irirehagio ciringi 1,000,000 niguo kuheo marua ma guikara guku bũrũri-ini. Utungata uyu urarihagio ciringi 500 hau kabere. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina na mwiroreri marihi maumero marugamitio ni igoti nene kwa ihinda tu nginyagia riria cirorio handitwo ugakorwo githikiririo na gutwithanio. Na riu tukirora kaunti-ini ya Laikipia aikari itura ria Kanga igwamite gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ithwiro ni marateta ni kwihiriria gwa ciiko cia wici wa mahiu na irio migunda-ini thengia wa ciiraniro cia afitha au giteri ati aria maratabania ciiko icio ni makung'ethanirwo nao. Aikari marauga ciiko ici irahanika o muthenya magitigwo na wagagu wa gutharikirwo na riu marenda thirikari gwika mituki niguo kuhukia ciiko icio. Kanga yaigwa miti muingi ndurona toro ni kwihiriria gwa ciiko cia wici wa mahiu aikari makiuga ciiko ciratabanio oro muthenya. Ndugikathi kuigiria utaiguite murimo uria ndugikathi kuigiria utaiguite buta uku tarikwa muthuri ni kwirira kuiyo hwai waira auti nginya muthiga ituronire toria thigari cieku riria ici mahiu moka guku guo ri tugeragia rimwe gukinyira nginya mahiu mau maitu na nduthi ici to mahiu maitu mahiu maroragio mwena uyu wa Thubukia na muthuri wakwa aratuire itura riri ariraga andu araumanirie na kugwa ni undu wa heho kuraraga athikiriirie nja ta njirai andu a Ngai atiriri na ni mukire wega ni guka gututeithia kana nie ndi mundu wa kuraraga njikariire giti. Maugite aici aria maratabania ngero ici marahithukira micii yao methaite na micinga na migwi undu uria uratuma aikari gwitigira makiria. Karanja wa Mwangi na David Njuguna marauga mageria ma gukinyira uteithio kuma kuri maabitha au gitiri matikoretwo makigĩa na maciaro. Tarĩu no tũnyitanĩre andũ aitũ nona andũ aya ai mokaga na mĩgwĩ nginya wa mena mĩcinga. Nona mũtingĩ mabuata mũtiguma mabuate. Rĩu tũnyitanaga ũguo gĩcagi. Ciagĩthiĩ ciarema gũcoka tũgĩka atia. Ndũmarĩ na muoroto ndagiria mbũri ninwo nĩ ũndũ ũcio
ndehoya thirikari kana security kana atongoria aitu mamenyere uhoro wa muturire wa mundu uria muhuthu. Kwihiriria gwa ciiko ici aikari angi maugite kurumana na ciiko cia urugire na wendia wa njohi cia ibango mwena ucio, amwe aria manyuaga maiyaga nginyagia indo cia nyumba niguo mahote kugura njohi. Njohi ona ni werehete waganu, mukora wothe aroka akanyua njohi agatinda aikarite haria etereire kaburi haria kari gukuma akagukumania nako haria mucemanio uria thiagwo ni wa njohi ni wa kubanga wici tubebe twakwa ngiri moguo ni matubangire maratwikiria gwakwa mugunda ta turimaga nao magoka makakua. Riu aikari aya marenda atongoria a mwena ucio hamwe na honge cia ugitiri kunyitanira itemi-ini ria kuhukia ngero ici. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi, na riu tukimurika riboti ya mwanya iria tukurehagira o wakana ya ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa ukui wa nduthi Kenya ni rumwe rwa honge iria iheaga thirikari gibarua kinene gia gucira mata kumana na wagi wa mutaratara mwandanduku wa gutereba ruhonge ruru ruria rukuwete makiri ma atwarithia. Na toria Julius Karethi wa munene aratariria tabarira-ini ya ng'ano cia nduthi mabururi mamwe ni mahotete kurunga ruhonge ruru kumana na mitaratara iria ikirirwo muhiano mwega ari bururi wa Rwanda kuria mawatho na mitaratara ya ukui wa nduthi ikoragwo ikirirwo na gikiro. Bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maingi maria ukui wa nduthi urakura na gikiro, na mituki ya gwetha mitaratara mirungiru ya kuramata ruhonge ruru ni irabatarania. Amwe kuma wathani wa president wa gatatu Kenya mutigaire Mwai Kibaki riria nduthi ciaingihire Kenya, ruhonge ruru twira utitikite murigo wa wagi wa mibango gutebeba ona gwata kugiritanio na njama cia waganu. Ici ni ng'ano cia nduthi. Kigali, Rwanda. Ni bururi wigitwo gicicio-ini ta kirorero hari uthingatithia wa mawatho ma ukui wa nduthi, na president wa bururi uyu Paul Kagame ambire guthiminda muthingi wa mawatho marumu ma ukui wa nduthi, na guku ukui wa nduthi nduri gitango ta Kenya. Wagi wa mawatho marumu no thingatithia wa mawatho ukui-ini wa nduthi wanatuma atwarithia amwe a nduthi bururi-ini matue ma gwiturira mawatho na guteaniria maria maharirwo. Uheani na wamukiri wa mahaki hamwe na kwagio ni honge cia ugitiri ni mamwe ma maundu maria marikire ruhonge ruru irima-ini iriku, na kwaramia mwatuka wa uthingatithia wa mawatho indi no thingike. Andu a nduthi ni andu eri mumenyage uguo, kwina ciana ireketie thukuru na ciothe ciana ici nithu tuciarite na twina hamwe na ofara. He andu metaga usiku sako na ithu athuri turuta wira ucio muthenya kuma ringi thinacara nginya thaa igiri cio tuku ithu tugacoka na micii. Hau ni tukwenda thirikari tutiguga o guku itu Kajiado, no tukwenda thirikari irore bururi wothe. Vijana wengi wamejiingiza katika kazi ya bodaboda ambapo hawajaelewa vizuri. Kijana ameacha tu form 4, hajaenda shuleni kwanza asome driving school ili akuje kwa barabara. Mawatho na mitaratara iria yarirwo bururi-ini wa Rwanda igi ukui wa nduthi niyo etumite bururi ucio wigire na ngumo hari uramati wa nduthi. Muonere na mwikire wao wa maundu no iyukio Kenya na kuhe ruhonge ruru uthio mweru. Tunginyitwo guoko ri ithu tutire igota turi andu erutiri wira na andu mendete thayo, koguo tunginyita guoko ri giki kinini tucokanagiriria ri tuonio njira ri no twira kura migunda ku. Uguo ni undu twagire ku embrace na ni turahoya muno atwarithia bodaboda thiini wa bururi witu wa Kenya maembro ucio horo wa technology muno oro ucio ngi ni horo igi SACCOs, tondu SACCO ya twina cio thaa ici irutaga wira manually, wakoraga ati no kinya meke mucemanio nigetha metikanirie gukombera member unakorwo ni soft loan ya ciringi 5,000 kana 10,000. Ndajuga ni tukoretwo na mibango mingi muno undu ukonie mutwarire wa nduthi. Wa mbere ni kubundithia andu a nduthi uria magire gukorwo magitia mawatho ma barabara ona ningi tena nginya mikuire ya andu eri, tukauga gutiagirire mundu gukorwo agikua andu eri kana atatu tondu uguo ni kuna watho. Mucini munene wa Kigali,
mawatho ma nduthi ti undu wa kwirira no huthu na mugaru no ria nduthi cia Kenya ikinyagira muthi Kigali muthi ni witwaraga thitĩji-inĩ cia nduthi itemi-inĩ rĩa kũiga mĩtaratara bũrũri-inĩ ũyũ mĩtugo ya atwarithia a nduthi ĩrũngagĩrĩrio nĩ thothaithi itanyihĩire 18 iria ithukĩirwo gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ atwarithia othe nĩ marũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya barabara mũgarũ na Kenya kũrĩa abithaa a traffic matũraga mahanyũkanagia na atwarithia a nduthi ati hindi ĩrĩa mũndũ egũkorwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ agacemania na borithi ona rĩngĩ na maratathi maku mothe na license na insurance magakũnyitaga ofio magatuĩka atĩ nginya nĩ maragwĩtia atĩ kĩndũ kĩnini ũkarigwo atĩrĩrĩ we ũgĩtio kĩndũ kĩnini rĩ kĩndũ kĩnene gĩkuma nginya kũrĩ o watho nĩ mwega tũrũmĩrĩire watho mũndũ akorwo na reflector ukorwo na helmet insurance na driving license na ngĩari gũta mũthuri ndingĩruta wĩra ithe na maũndũ macio mothe ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ wanjĩrĩirie mĩtaratara ya kũingĩria nduthi ciothe mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ũrĩhi-inĩ wa tigiti sako na gwata mĩtambo ya kwandĩkithia atwarithia othe mũtaratara ũyũ waiyũkirio tene bũrũri-inĩ wa Rwanda na gũkũ gũtirĩ mũtwarithia ona ũmwe ũngĩikarĩra nduthi yake atarĩ na helmet yake na ya mũthii ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo namba ngũrani cia gũkũrana mũtwarithia na matonyo ma kũrĩa akuagĩra. Traka ni mzuri kwa pikipiki. Traka sio mbaya kwa pikipiki. Traka ni kitu mzuri. So ningeshauri watu wote tuweke pikipiki zetu traka kwa ajili ya usalama wetu. Kuma hindi ya COVID-19 ni ukoretwo na gapu ya ukiguithia riders macokerere uhoro ucio gukua ngobia igire tondu already ministry ni yagiritie riders gukua ngobia icio ciciere but now ni turageria muno ku emphasize tondu nayo thirikari ni watho wa thirikari wa sako ni ati no nginya kona ngobia igire nigetha ukorwo unengere client nawe mwenyewe ukorwo nayo na reflector igire gũkũ nĩ mũgiro gũkua ciana na nduthi no na atumia mabatie gũikarĩra nduthi mataganĩtie magũrũ ta arũme nĩguo kũnyihia mĩtino ĩndĩ Kenya mĩrigo ciana hamwe na gũkua makĩria ma mũthii ũmwe nĩ mũhĩnga ũmwe mũnene atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ maroria narĩ korwo thirikari ya marĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩ kũmaguna na kũrũnga rũhonge rũrũ kuona rĩu rũkirie gũkua athii matanyihĩire milioni 2 arĩa meyandĩkithĩtie. Mũbango wa thirikari wa kũria atwarithia othe a nduthi meyũmbe na SACCOs na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩhia tigiti nĩ mamwe ma makinya marĩa marĩirwo bũrũri-inĩ wa Rwanda na magĩteithia rũhonge rũrũ na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria iharo imwe kaunti-inĩ ya Meru itirathakĩkĩra nĩ mũihũro wa maĩ na ndoro. Uko na app? Baya sana. Na umejipanga? Nimejipanga. Umejipanga, uko na points ngapi? Niko na 240 sahi. Wagwan bro. Nice. Good stuff. Umewatch leo, umeutilize hizo points? Mimi kila saa lazima niko updated na news. Na pia kasop kiasi. Good. Unawatchingi soap? Lazima manze, si madem peke yake. Si madem peke yake, hadi machali. Hadi machali tunaona. Unaweza mochoka na milioni 3 pia bro. Sawa. So endelea kujipanga manze. Nisikuharibie busy. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Jethera ingĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Mbembe njega. Ũkũrugĩra gũkũ? Gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ? Gũkũ itingĩthira? Kana nĩ ũrenda ingĩ? Reke njiganwo nĩ ici. Mũrĩmi wa mbembe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu.
wina broti ena title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara kana cia gukombora tukarihanagia thutha twakaga apartments bungalows mansionettes na nyumba ciothe cia gukomborithia kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0717 500 100. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Dakuri waigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Woi Ngai, gwiciragia hari undu urathie na mbere gatagati ka Abuhi na Pragia. No ningi Njomone sorry, ni ndarirwo gukwira uhoro wa mate. Adiretekia. Now everything makes sense. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini na riu tukurora kuria iharo-ini. Mbura iria irathi na mbere kura ni rugamitie mathako kaunti-ini ya Meru kumana na mwaraho wa mai na ndoro iria twikite kitangiko kuri athaki. Kiharo gia thukuru wa muthingi wa Kaga na thukuru wa Inooro iracora mbica ya gitangiko kiria athaki maragerera kumana na iharo ici kwaga kuramato wega. Ngucanio nyingi iria ciari ithakwo kiumia kihituku ni ciarugamirio na kuri no hotekeku wa kurugamio kwa mbitika iria itanyitwo guthakwo muthia-ini wa kiumia giki. Undu uyu tigite athaki na atongoria a mathako kaunti-ini ya Meru na Kigiriko. Kwa upande wa michezo tumeweza kuwa affected sana. Kama vile unaona tuko kiwanja ya Inooro Primary na hii kiwanja imeroa maji. Officially timu ya Meru Police ambayo wanacheza katika league ya county ya Meru ama Meru County League, hii inakuanga kiwanja yao ya kutrain na kucheza, but wanaweza kuwa sasa hawezi fika tena sababu kama vile mmeona kiwanja yote iko na maji, iko na matope nyingi sana, so training iwezi fanyika hapa sana. Kama ile mvua vyenye imekuja imetuadhili sisi pia kama vijana, kama kwa sasa ukitembelea viwanja zetu haziwezi chezeka, tunazidi kuumia, games zimeahirishwa, so our youth are becoming very idle, na hata ukijaribu kwenda kumobilize watu at least wawe engaged on the social activities that can benefit them, inakuwa a charity. Kwa hivyo ni ombi langu kwa sports CS Bwana Babu na Mwamba, because you are a youthful reader and very energetic, tungeomba tu kungeweza uangalie mambo ya Sports Act 2013, it be implemented fully by the national government and the county government. We would appreciate
because itaangalia mambo ya infrastructure ya vijana ya uwanja zetu. Uwanja zitakuwa zimeimplementiwa vyenye kunafaa, tutaweza kupandiwa manyasi, tutaweza kutengenezewa development academies through the sports acts. Last week tumekuja zoezi mara moja kwa wiki juu ya mvua. Uwanja zetu tunacheza kitu kama 1 hour ama 30 minutes kuteleza, wengine wetu wanapata injuries. Tungeomba tuangaliliwe kitu kama hiyo. Na last Sunday tulikuwa na game. Imebidi tuipostpone juu ya mvua. And I think at this side tuko na game nyingine but tuko 50-50, hatujui vile kutakuwa. Challenges zenye tuko nazo sasa hizi season ya mvua, ukiangalia uwanja yenye tunatrainia nimejaa tu matope. So unakuta player zile viatu zake zenye anataka kutrain nazo zitakuwa na matope. Akienda akiosha, ajui ama kesho mvua itakuwa ama itakuwa. Kitu kingine ground yenye tunachezea imejaa. Tugithi na mbere raundi ya mwisho ya mahenya magari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika igatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Tanzania mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Karan Patel wa timu ya KCB nĩ ũtongoretie mũrũgamo-inĩ wa maumĩrĩra na wona ahotana ikereka rĩrĩ agatugwo ta njorua ya mahenya magari gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Patel nowe mũhotani wa mahenya magari ma mwaka mũhĩtũku gũkũ bũrũri-inĩ. Matereba kuma Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia na Tanzania nĩo maraitĩra mata uhotani wa mahenya maya maria makambĩrĩria Jumamothi na matirihio mũthia-inĩ wa kiumia. Hau mwiroreri nĩ ũtũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Gaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Tracy Wairimu, na tũragũtigana tabarĩra ya wathire kũ. Muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya wathe tikwĩremwo ĩrambĩrĩria na ngari ĩno. Ĩno nĩ ngari ya Paulo Njenga na rorete thukuru. Ũyũ nĩ mwarimũ wa thukuru wa mũthingi wa Rũriĩ mwena wa Matangi, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Githe ndũrakĩona arutwo nĩ ihenya makiuma na magĩthiĩ irathi. Ũyũ ti thukuru wa kũgonderera. Paulo Njenga rĩu wabici akĩharĩria athiĩ kĩrathi. Nginya rĩu nĩ njũĩ nĩ ũreyũria kaĩ ena wathe ũrĩkũ tondũ arehwo tabarĩra-inĩ ya wathe tikwĩremwo. Rĩu nĩwe ũyũ kĩmuone akiuma wabici athiĩ kĩrathi, ndarĩ kũgũrũ kũmwe. Haiya gũkorwo na wathe wa kũgũrũ ti kuga arutwo matiranyita kĩndũ. Aca, gĩthomo kĩraingĩra kũingĩra. Tareke tũmenye mwarimũ Njenga wega, wathe wake waumire kũ? Niĩ njĩtagwo Paulo Njenga na kanitha wa Muthoni, na nyumĩte gũkũ Murera handũ hetagwo biashara. Hau noho ndĩna mũciĩ wakwa hau. Niĩ wathe wakwa nĩ atĩ mwaka-inĩ wa kĩndũ ta 2018 nĩ ndatakirwo nĩ cancer. Ndatakwo nĩ cancer nĩ ndambire ngĩamba kũgeria gwĩkĩrwo, ndambĩte kwĩrwo nĩ ĩno ĩtagwo benign cancer. No thutha-inĩ gĩcoka nĩ ngĩtuĩka nĩ yatuĩka malignant. Rĩu nĩ hĩndĩ yarĩ benign ndekĩrĩtwo intermedullary nailing. Thutha wa mwaka ta ũmwe ũguo ngĩkorwo hena growth ingĩ nene mũno mũno. Nĩguo ndagĩthire kũrĩa Aga Khan University Hospital ngĩkwo test ĩkagwo, ngĩtuĩka atĩ ndĩna cancer. Kuma hau
nä ndagerie gå thiä mathibitarä maingä må no maingä må no no må co-inä kabira gå tuä ka kå gå gwakwa no kumire tondå yarä soft tissue cancer yatakä te femur joint na igakä ra nginya igathiä ika affect handå hetagwo hip bone niguo ndagä thire kå rä a Kijabi ngä rutwo kå gå rå kå guo guothe nginya hip bone ya mwena å yå kä rutwo koguo mwena å yå tiga mbaru hatirä kä ndå kä ngä hau agä a wathe å yå hau harä kä ambä rä ria kä a må tå rä re wa matarania no njokerie Ngai ngatho nä å ndå wa mä aka yothe akä njigä te nä ndå ndararä må ngä ma mä aka yothe 53 nona no ngå må cokeria ngatho tondå ona ndakä rwara kå gå rå kwa rutwo no ndä rathiä na mbere na gå survive tondå ona kuma ndarutwo nä nyonete andå angä agima rä ngä makahurå ka makandiga ndä rä o haha reke njuge handå hau harä na hinya tondå kwä tä kä ra nä guo kwarä kä ndå kä ritå må no tondå hä ndä ndaumä re operation room ä rä yatä kire mathaa 12 ndiahotire kwä tä kä ra na ihenya å guo no with the time nä ndakä rwo ä no ä tagwo physiotherapy ngä thomithio gå thiaga na kwä menyagä rä ra na kuma hä ndä ä yo rä u ngä tä kä ra na ngä geria kuoya må tå rä re wakwa positively na reke njuge rä u nä nirä te mä aka ätatå å må thä ndanine mä aka ätatå kå maga kå kå gå rå kå guo guo ndanine muico wa mweri wa må gwanja and in fact I'm looking forward na gå tå ra mä aka mä ingä thutha-inä nä egå coka anjie kwä tä kä ra na kuga wathe ti kwä remwo niä ndä mwarimå by profession arathomeire kå rä a gwä tagwo Mosoido TTT ndathomagä ra mwaka wa 1991 koguo nä thomithä tie makä ria mä aka 33 years I think by now 32 years na ndä mwarimå mwega må no wa mathabu physics mathabu sciences ona CRE na nä thomithagia wega må no ta rä u kwatha gå kä te å horo wä tagwo wa IT na computers rĩngĩ nĩ thomithagia mũno kabomu okorwo nĩ ciana ciakwa okorwo nĩ kanyamũ rĩngĩ ngwenda meke atĩ nĩ ndĩmuonagia okorwo nĩ horo wa mĩkwa kamaingĩ tũgabomu WhatsApp group-inĩ na thimũ cia aciari ao rĩu rĩngĩ twakinya mũciĩ okorwo nĩ mũkwatarĩtwo ta pati mĩkwa ĩno ya ciara yũgĩre ngamaikĩria na magathoma wega mũno. In fact my family members nĩ mahoete mũno like my daughter nĩ anjĩraga atĩ nĩ ekũnyonia ũhoro wa gũthũkũmaga online no lakini ndatua kũrora ũhoro wa gũikaraga mũciĩ ũguo ngĩona maica macio no makorwo me maritũ mũno ningĩ ũkũngĩthi maũndũ maitha macio rĩngĩ marege gwĩka atĩ rĩngĩ kuonekana you see no mũhaka ũkorwo nĩ ũkũhota kũmiti wĩ ndĩ na mũciĩ wakwa hau ũguo ndĩ na andũ akwa na hihi nĩ mekwenda mbeca ona nĩ ngwenda ũhoro wa irio na ndingĩikara hau atĩ ndĩciria atĩ mũndũ nĩ arĩndeithagia koguo I don't want to be helped like niĩ ndĩthũkũmĩre so I work positively ona ndĩreciria Ngai angĩnjiga mũno ngĩthiĩ kũritaya 2027 nĩ ngoria mĩaka ĩngĩ 5 hihi nyongererwo nĩguo ndũkũmange wĩra rĩu arauga we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake o niĩ mwenyewe ngathi ndĩiki ũguo ngauma haha ngahaica matukutuku rova harĩa Kimbo ngathiĩ nginya Nairobi West na ngacoka ndĩrĩ iki na ngarĩkia koguo mĩthiĩre rĩ ti atĩ nĩ kuminya atĩ nĩ ĩna problem acha nĩ thiaga kũrĩa guothe ingĩenda gũthiĩ na rĩngĩ sometimes ndĩ na gakari koguo nĩ ndwaraga nginya gakari ngathiĩ nako tondũ rĩu rĩngĩ andũ ũgĩtua gũthiĩ na njĩra igũrũ andũ nĩ makamba makarũgamia mawĩra mao makwĩrorere na niĩ ngakĩrũgama ngamerorera no in the real sense rĩu ndĩ gakari-inĩ ũguo rĩ andũ aingĩ matihotaga gwĩka atĩa kũndora tondũ rĩu no makĩona mũno kũhĩtũka na ngari ũguo makamenya ũcio nĩ njenga ũrĩa ũtarĩ kũgũrũ kũmwe ũguo na ngagĩthiĩ kũrĩa ngũgĩthiaga na ngakinya na gakari kau nĩ kandeithagia mũno gũka wĩra-inĩ kana gũthiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ niĩ maũndũ makwa njĩkaga kama kawaida ta rĩu okorwo nĩ makinyio kana ke maũndũ marĩa mangĩ ya very high speed marker gũthomithia naguo the same alafu okorwo nĩ na kũrĩa nja naguo nĩ ngeragia kũruta tũmaĩro tũingĩ ũguo ta rĩu haha ndĩ na gacaiba in fact most of the taruta macini tĩrĩa wona koguo ũguo ndĩ na tayo koguo nĩ ngũhota gwĩka photocopying maũndũ maingĩ mũno
na nĩ installate okorwo nĩ wifi na kila kitu. In fact I help the community na maũndũ ta macio ũguo. Nĩ aratara arĩa maragia wathe marĩ andũ agima nĩ kwĩyũmia na gũthiĩ na mbere. Generally nĩ gũcemania na mũndũ na kũiguĩra tha, no rĩngĩ akuga njiguĩra tha tarĩ hĩndĩ ĩngĩ he mũtumia tũracemanĩte nake handũ aranjĩra mũthuri ũyũ nyita igana rĩrĩ, rĩu ndamũrora ũguo ndamũria atĩrĩrĩ mũkũrũ nĩ niĩ ngĩakũhe kana nĩ ngĩahe, arahĩnjĩra ihĩrĩtwo nĩ ngũdecide gũkũhe rĩ oya kĩmũra kĩrathimwo, no in the real sense ndeithia tondũ kĩ rĩngĩ nĩ arona ũrĩa hana kũhoya ndingĩhoya. In fact ona kaba rĩu he hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ Juja ndingĩenda kũhoya ona kaba niĩ heane handũ ha kũhoya, tondũ gũikara atĩ thĩ ũhoe wanjie gũtinda hau na thani ũkĩhoya cina ũnerio ũhoe this is not a good idea. Niĩ njũĩ kaba niĩ ndeithanie arĩ niĩ handũ ha gũteithia andũ arĩa maragia wathe nĩ aingĩ mũno, tondũ ndĩrakĩmona nginya rĩngĩ TV-inĩ na angĩ wagĩa wathe rĩ wathe ti kwĩrwo na in fact wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora life positively no thiĩ na mbere na ithũkũma rĩaku, ũthiĩ na mbere na ithũkũma rĩaku, tondũ rĩu wauga atĩ nĩ ũtige wĩra kana ndũkũruta wĩra ndũrĩteithĩka na gũikara thĩ wĩna mahitaji marĩa ma kawaida. Nda nĩ renda tũkuo nĩ renda kwĩgũrĩra kila kitu, okorwo nĩ gũthiĩ handũ ndũrĩthiĩ matatũ-inĩ atĩ ũkaheagwo rĩti cia tũhũ, so you need to work very hard. Ndĩratarĩrio atĩ mwarimũ Njenga nĩ andĩkithagia maumĩrĩra mega mathomo-inĩ make. Ena wathe ndatũgiaga tondũ nĩ ahotaga gwĩtwara, ena classes ciake, kũrĩ hĩndĩ okaga na wheelchair na ndarĩ anogia mũndũ mũthenya ona ũmwe. Wĩra wake mothe arutaga wega, schemes of work nĩ ndĩmũcainagĩra, lesson plans ngamũcainĩra ciothe na ndaceragĩrwo nĩ kũruta wĩra. Andũ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ marutanagia na andũ mena mawĩra na mawathe rĩ, ingĩmera mamamenyerere, tondũ niĩ personally ona tuikaraga na Njenga wabici yakwa harĩa hothe arabatara kĩa nĩ ndĩmũmenyagĩrĩra ta mũnini wa mũnene wake, okorwo nĩ kĩndũ arenda nĩ ndĩmũheaga kuma store ngamũteithĩrĩria. Koguo ingĩmera ona mũndũ wothe wĩna mawathe mamũmenyerere na mamũteithie harĩa hothe mangĩhota. Njenga currently nĩ athomithagia mathabu, nĩ andũ arĩa me IQ ĩrĩ igũrũ mũno, koguo nĩ atũteithagia, nĩ tũmũconsultaga. Aciari nĩ mendete kuona akĩruta wĩra tondũ ena wathe we ndeyũaga wĩra wake nĩ aurutaga wega. Okorwo nĩ ciana nĩ imwendete mũno, ingĩmenya lesson yake nĩ yakinya o ndauga tuikaraga nake hau wabici, ciana itengeraga igoka ikamuĩra mabuku make, ona menyaga lesson yake nĩ yakinya nĩ tondũ wa kwendwo nĩ ciana cimũgĩrĩire mabuku. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ona okorwo nĩ wĩra wa teaching wathira nitaingia kwa shamba, ona okorwo ndikũhota kũrĩma I'll just employ, I'll become an employer, nyandĩke andũ arĩa marĩrutagĩra wĩra. Wathe ndũngĩnjokia na thutha. In fact I progress na by the way reke njuge kuma ndagĩa wathe ũyũ maũndũ marĩa ndĩkĩte nĩ maingĩ mũno, nĩ ndĩrona nĩ improvete mũno ona gũkĩra hĩndĩ ndarĩ mũndũ mũgima. Kĩoneki nakĩo kĩnene mũno ndĩrenda kũmini kũringana na ithomo iria thomete ici cia mitandaoni, ithomo nyingĩ nĩ ndĩrona nĩ aerogofa ndacionjorithia ũguo ndathoma na ndĩcikĩra into application aerogofa. Nĩma atĩ wathe rĩ ti kwĩrwo tondũ I can do anything, no njĩke maũndũ maingĩ mũno ona ndĩna wathe ũyũ wakwa. Niĩ nĩ supportaga ũndũ ũcio wakuga wathe ti kwĩremwo tondũ gũtirĩ mũndũ agiaga, arutaga mawĩra make mothe. IQ yake ona kaũndũ kangĩnema ndĩmũconsultaga na akandeithia, na ndarĩ ateithĩrĩrio, athiaga we mwene na magũrũ make ũguo hana, agathiĩ kĩrathi akaruta wĩra wake. Nĩ ndĩmũihũragĩria nginya lesson observation njega mũno, ona ũngĩingĩra kuo nĩ ũgũkenwo nawe. Rũgano rwa mwarimũ Paul Njenga ũrĩa agĩire na wathe na no athiaga na mbere na wĩra wake rĩu agĩthomithia thukuru-inĩ wa Rũriĩ mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩonereria kĩega kuona atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.
Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Mushiro Muraya kĩonekanire mweri 4 wa 11. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Simon Muraya Matu, nĩ nyina wa Wangui Matu wa Geshi Muthoni na Doria, nĩ mwarĩ wa tigaire Epaphras Doria na Jedida wa Geshi. Aciaranĩirwo na mũtigaire wa Mbui, mũtigaire Kanja Wangui Hioko Wangu Gathoni, mũtigaire Gĩcoke na wa Kĩũrũ. Nĩ nyina Muthoni wa mũtigaire Marwa na wa Jehia. Ni shosho wa Rael, Grace, Tumaini, Valentine, John, Ethan na Erin. Ni mwere Muthoni wa tigaire Charles Matu na Ruthu wa Ngui. Kũracemanio nginya mweri 10 wa 11 Rang'ata PCA Church kwambĩrĩria thinashara. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo kiumia mweri 12 wa 11 PCA Rang'ata kwambĩrĩria thaa 9. Mweri ũkotwo Montezuma Funeral Home Bagathi Road wa kerĩ mweri 14 wa 11 thaa 2:30. Mahoya magakorwo Rang'ata PCA thaa 4 thutha hurũkio Rang'ata Cemetery. Grace Mushiro Muraya kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Thirimo Mwaura thutha wa mũtino wa barabara. Nĩ mwarĩ wa Arisu wa Ngui Mwaura wa Huiso Investment Ogatarugai. Aciaranĩirwo na Mark Mwaura na Flavian Mwaura. Nĩ maramwe wa Margaret Wanjiro. Nĩ tata wa Bera wa Ngui, Adaria wa Ithera na angĩ. Nĩ gacocoko ka mũtigaire Christina na Flavian Mwaura. Nĩ mũiho wa mũtigaire Peter, mũtigaire Veronica, Bernard Kenuthia, Mary Mwai, Father Jude wa Weru wa Ruaraka Parish, Annie Jora, Irene Kamau, Agnes Mwaura na angĩ. Nĩ cousin wa aingĩ. Kũracemanio kwa Ohani Port Road, Ogatarugai. Kwĩna memorial service wa kana mweri 9 wa 11 Torito Kiambu thaa 9. Mweri ũkotwo ke Youth Road Jumatatu mweri 13 wa 11 mithe gakorwo Riara Catholic thaa 4 mathiko nĩ Torito Kiambu. Pauline Thirimo Mwaura kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rachel Nyambura Munyaka. Nĩ mwarĩ wa Danieli Mĩgwe Kabora na mũtigaire Mĩrĩka Nuthu Mĩgwe. Aciaranĩirwo na Kĩmani Mũrengi Njoka, mũtigaire wa Njirũ Kĩnyanjui Kamau na Wangui. Nĩ mũtumia wa David Munyaka Kaguora wa Matunda Modern Hardware. Nĩ mwarĩ Muthoni wa tigaire John Kaguora na Rea Nyambura. Nĩ nyina wa Nyambura Kazungu wa Mbui Shoba wa Irimo Kĩnuthia Kaguora na Njahĩra. Nĩ maramwe wa John Waring'o wa Matunda Mbũrũ na angĩ aingĩ. Nĩ shosho wa Alicia, Ethan, Tyrus, EOC, Eliana na Niki. Mweri ũkotwo Eldoret Hospital muthenya wa gatano mweri 10 wa 11 thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Matunda. Kwa mathayo Rachel Nyambura Munyaka. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lawrence Peter Mwangi Hinga kana Rapenga wa Makutano Mwea. Ararĩ mũthuri wa mũtigaire Mĩrĩ wa Geshi Mwangi na mwana wa tigaire Ruka Hinga na wa Njirũ Hinga. Nĩ ithe wa John Gĩcũrũ, Rose Matere wa USA, mũtigaire Jane wa Njirũ, Jennifer wa Kamamu, Ivarin Kenuthia, Anthony Hinga na Shiko wa Rapenga. Aciaranĩirwo na mũtigaire Samuel Maina wa Njiko Hinga na mũtigaire Peter Kĩguongo. Ararĩ guka wa Martini, Helen, Jerry, Mike, Tafitha, G. Paul, Maureen, Peterson, Dennis, Patrick, Rinet, Lawrence, Finehas, Taria, Caroline, Fresia, Patricia na angĩ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Makutano Mwea